content creators. Maina, wi mwega. Nĩ kwega. Niĩ nĩ ũnjũĩ. Na ndũrĩ wanyona. Ndice ndakuona. Ĩ rĩu. Thaa ici nĩ ndakuona. Nĩ wakena nĩ gũka gũkũ. Ndakena nĩ gũka gũkũ. Wakenio nĩ kĩ gũkũ Maina? Kanitha ĩno. Wona ĩhana atĩa? Ĩ njega. Andũ aya ũkwenda kũmera atĩa? Mere kaũndũ kega makene. Maina kora makana nĩguo waragia. Kana ndũrĩ wona andũ aingĩ ũũ? Kanitha yanyu ndĩrĩ andũ aingĩ ũũ? Andũ aigana? Mũkire naũ? Mamu, Baba, Kamau. Kamau no? Eugene Kamau. Eugene no? Eddie Kamau. Eugene Kamau. Waugire uinaga nyimbo cia waugire uirwa au. Karangu. Bira Maina. Monikei. Rais Mwangi. Taina rumwe rwa Biriha. Ndareke mũndũ wa ningireki tatoira jatwani onsiango marije sake joya agĩra biageti gũtuĩka kĩndua mũndũ. Aya rĩu rĩ waugire werire aya mokĩte kwanyu atĩ ũngĩenda magũrĩre baba wanyu kĩ? Ngari tondũ nduthi ĩgũka o mũthenya. Nduthi yanyu nĩ ĩthũkaga? Nĩ ĩthũkaga. O mũthenya nduthi yanyu ĩgathũka? Ũka baba wa Maina. Ni asen aroruta thiri cia kwa nanja ingĩmũhata mboco. Ũka ona mamu wa Maina ũka. Ũka mamu wa Maina. Ngari nduthi yanyu ĩthũkaga? Ũguo athiĩ nayo ĩgathũka? Ũthomagĩra kũ Maina? Junior Ihua. Wĩ class kĩ? PP2. PP2. Kai. Wewe baba wa Maina nĩkĩ gĩtũmaga ũthũkie nduthi o mũthenya? Gwakĩrĩ ũgakũrũ gatikĩaga tũmathĩna ĩ. Rĩu tũgĩthiĩ kanitha, tũgĩthiĩ cukuru watwara nĩgaithũkangaga. Rĩu nako kana gatikĩ ũkĩhitha thiri cia mũciĩ. Kaĩ ngũrũ? Ko nĩ gakũrũ. Nĩ gakũrũ. We nawe kota hoyagĩra mũthenya nduthi. Hoyaga. Mũiguaga atĩa muona mwana ũyũ wanyu ũrĩa ahana? Tũkenaga mũno tũgacokeria Ngai ngatho. Ũguo nawe nĩ wonaga nduthi nĩ ĩthũkaga? Ĩthũkaga tondũ ĩkĩrĩ o ngũrũ. No ũkĩmwendete. Ndũngĩmena mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna. Wow, amen.
baba angĩgũrĩrwo nduthi njerũ Yeah? angĩgũrĩrwo nduthi njerũ ĩtarathuka No gũkena tũngĩkena. nĩgetha ũtwaragwo cukuru na nduthi ũtwaragwo cukuru na nduthi rĩu tondũ nĩ ũkenetie andũ aya rĩ nĩ makũrehagĩra kĩndũ kana gũka gũkwarĩria nĩ makũheaga kĩndũ ka mokaga gũkuoya na kamera nĩ maheaga makũheire kĩ njĩra kĩrĩa nĩ ũrera makũheire kĩ haya rĩu itananjia kũhunjia ndĩrenda tũgũrĩre baba wa Maina nduthi njerũ na niĩ nĩ ndaruta 50 niĩ nĩ ndaruta 50,000 thank you Njoroge James asante Paul thank you nduthi umaga ngiri kĩ 140 rehei niĩ ndaruta 50 wow ine muthuri uyu na nituramwakira nyumba uri erutagirira ni arehe ngiri ni ndero mbeca icio tuiganie mbeca tugure nduthi njeru Pastor Julius ndera mbeca athuri ukai tugure muthuri uyu nduthi uguo mwana wake erirĩirie thank you so much uroma uko na nduthi njeru ngiri 140 ndera cigane oro riu ukai Elias ugama Elias initiative yo imokoine maku hey mbeca thank you so much ukai ndenda mbeca icio cigane oro riu ngiri 150 tugure baba wa Maina nduthi njeru na rucio iguru ereho kanitha-ini ndimihoere mathie nayo amen ndeherai mbeca icio ndirabatara andu igana rimwe muhe ngiri eni haya M-Pesa ri tugwikira ya Elias wina namba tugikira kana wikire paybill number ine ya kanitha tukuruta hau haya weka paybill number ya kanisa hapo cia kujoya ri nie ngai akurathime oya njira ciakwa oya riwe uguo mwana uyu erirĩirie no ajikiriria ngai arokurathima weka paybill ya kanisa hapo Ken Mungu akubariki ningugwita nigetha andu aya makuone marugame nawe losing a wife is not an easy journey ngai akurathime nderai ndenda ngirigana ya 50 na ni ndaruta ngiri 50 ndenda igana rimwe uguo mwana uyu erirĩirie twikire baba wao guo nigetha baba wao ahote kumahe gya kuria eni JCM ithu Timotheo atweka ithu tigucenjia maisha ngai arokurathima Mungu akubariki Mungu akubariki Mam Lilian may God bless you Mungu akubariki rucio igurwo nduthi irehwo guku ndimihoere mathie nacio thank you God bless you ngai aromurathima ngai amweke wega thank you asanteni thank you so much ndendo andu igana rimwe makuhe ngiri oguo tu eni M-Pesa ira paybill ya kanitha hau ikirai paybill ini cingire account ya kanitha irutwo hau eni ngai aromurathima eni Maina nona nginya mbeca ciareho nginya ni kahiki nona uri urakena wa ukarorete we eni rucio nduthi thiigurwo kuria irehwo divinio ikuria nduthi njaga ciguragwo Elias munyitane nake muthie nake mugure nduthi irehwo haha uria oimire kwanyu tiguo we ugacoka oimire na maguru gathie wikuite maya maisha mahano ta kondo kanyeni gaikuruka gakahuti gakabataka amen eni bas mwagini ni wahe kindu cigana wahe ngiri 5 wahe kuhe 10 niki wahe kuhe 10 damano wahe cigana ngiri cigana ngiri 10 ni wahe na mwekira ku eni muthuri uyu akihe ngiri cigana ngiri na akaga gypsum ucio ine Mr. Mwangi ni anyongere riu Mwangi ahe ngiri 10 dama ni ahe 10 uguo already 50 ciakwa plus 20 70 iwe wahe cigana
ukuhete 1,000 alafu Nindongerera kuheana 10. Ekio umenyire ndakunyita mateka wikare ha. Nende Sami wa cigana. Wahitha tu nyongera 2. Sikinya ici 5. Nie ni njui. Na muhurire iburuhi, hurira iburuhi. Haya, uyu ni mayanko uyu. Uyu ni mama witu, ni kazini ya my mother uyu. Haya, mayanko kayukire. Aya moni surprise akai. Mayanko lake ri ahe 5,000. Muhurire iroiro wega. Eni. Ya. Niko jikira mpesa ini. Ni thimu yake arakia. Na ni mayanko cio fio wa true. Haya, uyu nake atoe cigana. Muthuri uyu nake ni atoe inei muhurire irohiro wega. Eni, ndae kuririkana. Ndongo ya oke kugeithia uria ndungu uria. Eni, uria ndungu yocio. Ndae kuririkana ni eni. Horai andu acio the rohiro wega. Riu thie haria utare. Unjire ni cigana, na utaranirie na cito. Unjire cia tigara cigana kana ni cia kinya 150. Nduthio tugure rucio. Ithe na nyina wa Maina. Aya murathime.